Mara magĩkũrĩire maithori nĩ tondũ no gĩtũrehere mũrimũ matiga no Ngai ũgĩtũrigagĩrĩria tondũ hĩndĩ ĩrĩa kĩaiyũrĩte rĩ nĩ gĩatũrĩkĩtie gĩkanjia gũtherera. Koguo after maybe 2 to 3 years rĩ ningĩ kĩihũre tũrehe ngari rĩngĩ ĩrute nuthu. Koguo niĩ nĩ ihoya rĩakwa kũrĩ county government kana andũ a well wishers mangĩhota gũtwakĩra kĩoro kĩngĩ kĩega kĩerũ tondũ rĩu haha tũracoka after twaikara mwaka kana mĩaka ĩrĩ. Nĩ tũrakena mũno nĩ group ĩno ĩtagwo Unbound nĩ gũka haha Line Saba na kũripea kĩoro gĩkĩ nĩgetha andũ haha makorwo na handũ mangĩthiĩ. Na kwoguo thĩinĩ wa public health nĩ twaragia ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo open defecation. Na rĩu kĩoro ta gĩkĩ kĩhandũ ta haha rĩ nĩ tũkũ reduce what we call open defecation. Area ĩno nĩ gũkorwo ĩ ODF free, gũtigũkorwo na andũ marathiĩ kĩoro nja.